todo niona dio ciana ciake ciagiciririe ki tuseme cousins zangu sijui walifikiria nini todo gitanda giake kiari double decker na ciana ciakomire iguru na ningirwo ngome thi no nie ndiamenyaga kana hau thi niho eguka gukoma na nie ni ndagikomire hau thi no nie jetereire nie ndiciritie riu nie ndakigwo ngome haha thi ngikome nie ndakiri ciakwa itiranyonia ati mundu no ecirie riciria ruru tondu ni my uncle na nie ni ndaiguire mundu oko tuko na akianjia kungia riu akiambia kuhutahutia na of nie ndiakenire riu tundegaruranagia uguo no ni ndirarigwo siezi shout riu nda shoutire ciana ciake cigwicirie kana cikuga atia riu nie ndakiririe uguo tagitono nie ngieterera nie kio rie gwika nie ndakiririe uguo ngirigwo nie ndakiririe ngimaka ngirigwo ni atia gwika na ucio ni agitoborire ni akirikirie uri ekaga undu ucio kiniumiza kabisa riu hindi yo ni ndambia kuingirwo ni roho ucio na nirienda na yeye na hindi ndathire nake gwake ri nie ngiuma hindi ndoimaga anengerire ciringi 100 tu na 100 riu anengerire rimwe riu ni ria andwarire stage ya malaya 100 riu rimwe nirio aheire fare ya guthi kwa malaya of which ndire ndaingira kwa malaya ni ona ni kuona nyona ngihituka uguo kana kangikona uiguaga handu hetagwo Saba Mombasa na ndetigirite malaya kindu kingi riu ni hakiri ciakwa cianjiririe atiriri nie ne ndatolete jugete kama ni umalaya acha nifanye umalaya wenye utasaidia na utanisaidia na usaidie mtoto wangu na nitwakinyire handu tukiendana na muhujia na pastor na twendana na pastor ni agiuka akihenda na hindi no henda ni ndaremirwo ni gucoka na mucii na ngithie wira na mwena wa Nairobi ndathi wira mwena wa Nairobi ngiheo mawaitha ndeno no umirute na pills hai pills sira nderirwo ndingimeruta nayo na ilikuwa hard time juu ilikuwa ni kama siku yangu ilikuwa imefika ya kukufa tondu nie ndageria kuruta pills sira ndagemeria ni ciangeririe hinya biu kondu ndambirindire muno kubirindi pio na ndambirindi pio ne ndaremirwo ni guikara kuguo kuringana na ati ni ndamenyaga ndayo ya mieri 5 na ni hoyaga Ngai muhera na hama ritwa jitagwo Virginiah wa Mwangi na guciarwo njiarirwo itura ria Mukuru-ini Nyeri na njiaritwo family-ini ya ciana 6 na ni ndi wa gatano na ni ndi wa kana njiaritwo ni muthuri umwe urikitie kuhuruka no maito ariho enda ni ndaciarirwo na ngirerwo ta ciana iria ingi o uria mwana ciaragwo na ugima mwega wa mwiri na ugathoma but ndahitũkĩire moritũ maingĩ mũno kuma harĩa cukuru nĩ gũkorwo kaingĩ mwarimu ũrĩa wanyamũkĩrire class iyo nĩ nursery arĩ mwarimu wa itũra na itokiwe kana nĩ maũndũ marĩa maingĩ makoo makihappen aciari kũnyarara na matũra-inĩ ugacoka gathia akora mwana ona thomithio nĩ mwarimu uimĩte itũra ngigerera moritũ nĩ gũkorwo mwarimu ũcio nĩ arakuonera na mũciari bado kwina gotiganu ka muthemba so ndagĩthomire na ngĩkinya kĩrathi gĩa 6 na the class 6 nĩ ndaiguire cukuru ũcio ndũrangenia ona hanini tondu ndakorire turamenyerana muno na arimũ yani warimu ni manakorwo magikuonera mahinda maingĩ ona korwo ndakire yani nilikuwa mtukutu hapo sisemangi eti sikuwa mtukutu nilikuwa mtukutu but ni okiongo ndahetwo okiongo kiumu ni gukorwo ndonaga yani ona gutire hindi njikaga undu mwega na hindi yo ndirarererwo family-ini no ni hakoragwo hena ngucanio kaingĩ ya my father na my mom ni mahitanagia kaingĩ na riria mahitania tuciaritwo turi atatu
kwa mami matuĩtwo atatũ na kwa baba magatuo atatũ. And so hĩndĩ ĩrĩa mami atuĩkaga nĩ mahĩtania na baba atuĩka nĩ egũthiĩ athiaga agatiga arĩa matuĩtwo gwa baba. Na tondũ baba ndakĩhotaga gũkorwo agĩtũrora rĩu twatwaragwo gwa cũcũ arĩa matuĩtwo rĩu ithuĩ niĩ rĩu ndĩ wa mbere wa gũtigwo. Na ndakinya class 6 nĩ ndaiguire cukuru ũcio nĩ ũndũ ũrangenia, of which my dad nĩho athomeire cukuru ũcio. Koguo nĩ ndonaga ta nginya arĩ ũndũ wa gũkorwo nginya aciari akwa nĩ moĩkaine, mũciari wakwa nĩ oĩkaine kũrĩa kĩhumo yani gĩa gwitũ nĩ kĩmenyekanĩte cukuru. Ngĩremwo na ngĩra my dad ndirenda gũthomera cukuru ĩyo nĩ ĩranema anjenjie cukuru. Of which my dad nĩ etĩkĩrĩte, no my mom nĩ hakoragwo hena ngucanio mũno tondũ my mom ndanyendete. Gĩtũmi kĩrĩa itakĩrĩ ndamenya nginya ũmũthĩ kĩarĩ kĩ. Na arega kũthomithia, arega kũnjenjia cukuru, niĩ nĩ kũrega ndaregire cukuru. I was like ndathiaga cukuru ndapakaga irio torĩa ciorĩa ciana cipakagĩrwo irio kĩroko cigĩthiĩ cukuru, no niĩ ndiakinyaga cukuru. Ndathiaga msitu harĩ na gĩthaka kĩahanaga oro ta gĩkĩ ũguo. Ndathiaga msitu ngathiĩ ngeterera, ndahaicaga kamũtĩ igũrũ ndona mathaa nĩ mathire mũno, office ndirĩ na thaa. Koguo niĩ ndaroraga tuongo twa ciana tũkiuma cukuru, ngamenya ciana cia mbere ciuma cukuru, ngamenya kĩrathi kĩa mbere nĩ kĩuma kĩa ciana nini. Koguo niĩ ndetagĩrĩra acio angi a kerĩ nĩgetha nyinũke mũciĩ. Ndainũkaga ta mũndũ uma cukuru, na nĩ hakinyire handũ ngĩkorererwo nĩ mũtumia gĩthaka-inĩ kĩu kĩrĩa ndathiaga kwĩhitha. Agĩthiĩ akĩra mũciari wakwa, athiĩ era mũciari wakwa, mami agĩũka akĩnjarĩria akĩnjĩra gĩtũmi kĩanjage gũthiĩ cukuru nĩkĩ, na akĩhũra mbara yarĩ nene mũno. Akĩnjĩra cukuru ũrarega ĩyo nĩyo gũthomera. Niĩ nĩ ndakinyĩte mũico biũ, hau rĩu nĩho ndakinyĩte mũico wakwa biũ, ngaigua rĩu handũ ha gũgĩthoma nĩ kaba gũgĩtiga cukuru. Na ngĩtiga cukuru na kĩarĩ kĩhinda kĩritũ mũno kĩa hĩndĩ ĩyo ndatigaga cukuru tondũ mami ndetĩkĩririe nyingĩre mũciĩ rĩngĩ. Niĩ nĩ kwĩhitha ndehithaga, na ndehithaga ngathiĩ mũtĩ igũrũ, rĩngĩ ndathiaga na kĩanda ngoina igwa, ngathiĩ mũtĩ igũrũ nĩkuo ndathiaga ngarĩra igwa icio tondũ ndirĩ na gwa gũkoma na ndicoka he mami tondũ ndacoka no mbara. Baba nĩ anjaragĩragia kũnjarĩria mũno na akanjĩra ũngĩyũmia mĩaka ĩyo ĩtigarĩte, ndarĩ class 6 thaa icio, ũngĩyũmia mĩaka ĩyo ĩtigarĩte ĩrĩ at least tondũ ndũgũgĩtũra kũu ũthome ũrĩki. No ndonaga mĩaka ĩrĩ ĩrĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Na nĩ hagĩkinyire handũ ngĩona mateso macio nĩ maingĩha mũno, ngĩetha harĩ na airĩtu arĩa matigĩte cukuru, rĩu arĩa matigaga cukuru tene nĩ gũkorwo aciari ao rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa kũmarĩhĩra school fees na magathiĩ mawĩra ma nyũmba. Na niĩ ngĩcemania na mũirĩtu ũmwe wathiĩte mawĩra ma nyũmba na akĩnjethera, akĩnjĩra nĩ ngũgwethera wĩra wa nyũmba, na akĩnjethera wĩra wa nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa nyũmba, na ndaruta wĩra wa nyũmba kũrĩa ndathire tũkĩhĩtania na mũndũ ũcio wanyandĩkĩte, na ngĩthiĩ kũngĩ rĩu kũrĩa rĩu ndathiaga rĩu kũgĩra nda. Na itanathiĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩ harĩa class 3 nĩ ndathiaga, he my sister warĩ mũhiku, na nĩ ndathiaga rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ cukuru, nĩ ndathiaga kuo weekend ngathiĩ gũcera. Na ũtukũ ũmwe mũthuri wake agĩciria no atake advantage na gũka gũkoma nani, but hakuweza tondũ nyũmba yarĩ nini. Koguo nĩ etigĩraga ndiga shout tondũ nĩ ageririe kũngiria, akĩnjĩra ndiga shout, but niĩ nilikuwa msumbufu, hakuweza. So hiyo ikaisha hivyo. Sasa ikakuwa sasa mimi hadi kwenda kwa huyo sister yangu naogopa. Ngĩgĩa na kĩguoya kĩu gĩa gũthiaga kũmũcerera, arĩ our first born. Ngĩigua na kĩguoya kĩu gĩa gũthiĩ kũmũcerera. Rĩu haha ndathiĩ ndandĩkwo wĩra wa nyũmba, nĩ hagĩkinyire ihinda ngĩrwo nĩ ngwĩka atĩ, nĩ ngũheo rũtha. Ngĩheo rũtha rwa gũthiĩ gũcera mũciĩ kũgeithania, na hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kũgeithania nĩ ndacemanirie na mũthuri ũngĩ wa sister yakwa ũrĩa rĩu mũkũrũ harĩ nĩ kũngira, nake arĩ o mũhiku. Na ndacemania nake, of which ndioĩ kana ũhoro wa gũtigana, ndioĩ kana nĩ matiganĩte, no nĩ ndacemanirie nake ga shopping center ga gwitũ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra, ngĩmũgeithia, na akĩnjĩra rĩu tondũ kũhana ta gũkura na ndũroneka ta gũkorwo wakinya mũciĩ rĩ, tũthiĩ
ngaige ndo ya iria umite gutwara iria tuthi ngaige ndo ya iria nigetha nguhe mwaburi uthie naguo nie noguo ndagikire ngithie na handu ha ahe mwaburi nie anjirire ndimweterere ajirire njikare hau ndimweterere and of which ndingimu suspect tondu ari muthuri wa sister yakwa na nie ndioi gutigana gwake nake ngimwira amenyerere mathaa ilikuwa kitu saa 12 ngimwira amenyerere mathaa tondu kwari kindu thii 12 akijira ta si kazi mingi nafanya tu kazi kidogo alafu nikimaliza na kusindikisha leo ni ngimwira reke gige tone ndirake mo trust digemo shukure ngitua ne ngo mo trust na ngimweterera no hau jikarite ndaikara ta ithaa rimwe thamone yakinya akijira wajua sahi bosi yakwe hakuhe kuingira na ngona unjeterere ndimuhingurire gate nigetha ngumagarie tondu urona thaa icio ningi nigugitukire na kou uguo tondu nake no kwandikitwo kwari na mwanake nake wari o mwanake munene tondu ni arikitie form 4 ari mwanake munene ni ndioi kana ni gubangira mabangaga ni ndiamenya kiria marabanga tondu ni ndingiecireirie na hindi yo akijira ndimweterere hari kanyumba karia riu karia ikaraga riu karia nyonirie nguikara akijira wewe hata usikue na shida ka hapo unigoje acha nimalizie alafu nikuje nikusindikishe riu yakinyire ginya thaa 5 nie ndio nyumba yo na hindi yo yakinyire thaa 5 ndio ndonire sasa imekuwa serious tondu riu matiranyumagaria riu nikubanga marabanga uria meko ni rape na muthuri yo no wa maici ni muthuri wa my sister ni ndarigirwo ni atia muno riu sasa nilishindwa sasa niaje nitaanza but mimi nilikuwa na ile courage eti mimi siwezi lepiwa siwezi kubali kulepiwa ogo ni niguo ndeteketie ndingetekera kuripwo so tikareti oro hau uguo kure muiretu wanyonete kuma haria shopping center ine wari wa gwitu na ni athiete mucie na koria ciari kwani fulani hajafika na nilimuona kitambo akirwo ndakinyete guku tutimuonete akimera ni ngumuonete menang'ania handu hana na kuma tene koguo ni angire mukinyu koguo hindi yo ni macari ni moire jukumu ya gutuma ciana ira citu ciari nene ucio riu sister yakwa riu mwene muthuri uyu na brother yakwa uria munini na riu muiretu uria wanyonete na brother yakwa uria mukuru riu hindi yo gacagaca-ini icio aya ni marageria kunire sasa bahati nzuri yari nyumba riu iria magegeragia kuniripira bosi yao ari iguru kana nyina wa mwanake uragaria kunyita kia hinya na muthuri uyu wa my sister ari iguru mari iguru ni makoretwo makinya koguo ni metigiraga ndiga shout sasa nilikuwa na ng'ang'ana kore munyitite moko guo akadugurumithia gitanda-ini na kuna mwingine ananitoa nguo riu ni ndandiraga no ri maguru-ini ngamuhura na maguru akaremwo ni kunduta nguo aremwo ni kunduta nguo riu ngeyukiriria sasa wakaona tunasumbuana makijira atiriri wefanya hivi kubali tu iishe gemera hapana siwezi riu hindi atwang'ang'anire nao muno makiona gutiri undu urathie na mbere ri no kuma moimbire magithie kiria keheri-ini gucira and of which ni ndamerire ni mutikuhingira nyumba ringi kama ni bagi kaeni nayo mimi wacheni nitoke nje ni hindi riu ndarugamite haja kitu saa 6 inaelekea juu tulisumbuana sana nirio ndonire my sister na muiretu uria kunyonete riu ni maingirire mokire na makiingira agiuka riria ndonire ni hekugia bara mimi niliwaambia nyinyi tokeni kama makijiranitwo kana twina nginya brother ciakwa haho uguo barabara-ini ni ndio ndamerire nywe fanyeni hivi nyinyi endeni mnitumie brother wangu yule mdogo nigetha metigire riu ni heo brother yakwa ra munini atumwo ngemera wakikuuliza mwambie babangu yuko kwa barabara niguo ndetirie omwe ngimera atiriri ebu nipatieni bagi yangu niende juu huyu ni brother wangu na mkitaka babangu akuje mwenyewe ndiye nitaita mnipatie bagi yangu niende
na makirira monire ni brother yakwa ni yoka ni we ucio na magitikira na makinengera bagi ngiuma na kumania na hau ngethie mucii no ni ndoririo ni aciari na ngiorio kwani niki kiuru na twerirwo onirwo hana tene ngimera mimi ni I don't know nilidanganya tu tasijui hiyo kitu ilinitoka wapi. Ndio nie damerire kuma na kanjo kulikuwa na kanjo kuma na kanjo meko hetukaga na niyo meko joeta nikio gyato majererwo sikutaka kuambia ukweli na my mom although ni make ndio kio kana merirwo ni my sister uri guguthiaga nie ndiafuatirire story yo na ilishianga hapo. Rĩu the moment ndacokire wĩra kuo rĩ koko uguo rĩu nigetha turone rutha ndakihetwo rĩ ntwahitanirie na mutumia ucio na ngithie handu hangi ndandikirwo kuria rĩu ndanyitirwo kiahinya ni muthuri ungi wokaga gucera family ini wari wa family icio ni ndandikitwo na akinyita kiahinya na hara ndagirire my first born na haha ndagia my first born ho mathina rĩu manjiririe rĩu mathina maingi biũ tondu the moment ndathire mucii mami ni arakarire muno anyona uria ndahanaga na alinitreat mbaya na nderegereire uguo ye and my sister nake ari wira hindi iyo rumatikana na muthuri wake ni athire wira na athie wira hindi iyo ndacoka mucii ndi murito athie wira nake ni okire no urito of which ndiamenya kana ni urito kana tondu ndamenyire after riu guikara tondu okangora mucii okire akira mami huyu mwenye kama huyu amekuja lelewe hapa hata mimi nitaka hiyo kazi sifanyi na tondu niendetwo muno ni my mom tondu atwitwo kwao niendetwo muno na mami ndashugurikire ni undu ucio na ndawoire atia kana atia na ni ndakoritwo ndina muturire murito muno hinda-ini riu tondu ndire handu ndithie wira ndina ndeyo ndinayo yari na mieri hindi yo yari na mieri kuma mugwanja-ini hau uguo mieri mugwanja mieri 8 hau uguo koguo nderekeire kwihingura na my mom tondu ndakikenirio ni undu ucio ni anitritaga kaundu kagatari ho kari gatari kiegoro na nini na ngigeria muno kuruta ndeyo of which ndahuthiraga majani riu kuringana na uria ndaki advice etwo ni arata nderetwo majani ni marutaga so ndathia ngathondeka majani maruru pio ngathondeka ta njagi imwe nganywa mothe magathira at least nyone kana nda yo ni gukiuma na kirema ikingigeria na kirema my mom hindi ria amenyire ndirageria kuruta nda kinjira uguo reciria gwika ndikwenda wicirie gwika uguo sitaki kuona ndikienda kuigua ati ngumo njuru ya gukwa ati anga andu marutaga mau hindi ria kiremire ni ndagetikiririe uria ugioka no gukathie no ndetereire riu ndaugire muthenya uria itakumira ni muthenya uria ngehingura mwana tondu ni ndonaga riu of course ni hemenetwo na gitumi kia meno kiraitwo nikio ki na riu ningi ndagia mwana riu ni ndehuragia riu guguthia atia ngona riu mwana riu angikorwo ni ndi murigo hari yo riu ningi ndagia mwana nirio gutwika murigo munene na ni ndagikinyire ni kugia mwana na ngigiana muno hindi yo tuko tondu ruo rwanjukiire tuko na ngigiana muno kwenjikaza na ndejikaza nigetha at least nyone kana ni ngugia mwana uria ndimute ri tondu ni ndonete riu mwisho wakwa riu ni mukinyu ri ni ndaumaga nja ndetagirira ruo rwokaga ngoima nja ruo rwatiga gwika ati ngacoka thiini ngathie ngakoma na mahinda icio ni taiguire kwina movement araigua no ndaramenya ni yake na ni akinyire akiuma nja kurora niki but akiuma nja ni ndaigua kihingura murango so niliingia ndani na ni ndakinyire handu riu hala ndaiguire ai ni sasa nitakufa na kufa juu sikuwa najua uchungu wa mtoto unakujanga aje riu ndaiguire nitagukua ndirakua riu ruo kuringana na uria rwoka rurumaniriirie na ngiremwo ni gukaza kabisa
na ndetire mami na ngimwira ni ndiraigua ruo na ni ndiraigua ruo muno na miakinjira na ithe ndwanjirite ni ihinda rigana ona riu ni mami ngimwira aca ni ihinda ni ikinyu riu mami riu hau ni atukanirwo na of which ni ndiabangite nginya nguo cia mwana ni ndiari nginya nguo na imwe ngianyitire mwana tondu ni wendi wakwa ndwari njiare ndere wendi wakwa wari njiare nde mwana uyu eherie murigo mbere yakwa nigetha at least ihote kweherera mami ni kumweherera yani ndi muhuthu yani itari na mwana niguo ndakiri ciakwa cianyonagia na tucoke haria thutha hanini ri ni ngurite ndakurite ndi mwana mwende muno ni ithe yani baba ni andonetie muno pio ezin kuna yule last born wetu no my dad ni athia na kou ni athia ari ringi ni athiaga akanyua mucuba mwoguo no ni adirikanaga muno tondu ndiaguka na tuthabutha mutura uguo na ni okaga akanjukiria nginya utuku kiria ndi toro agoka akanjira maitu kori ndakurehera kanyamu nducio ndiona kagikenia mami orona hanini no arakaragia mami muno of which ndikiwe nikiria gitumaga ni agikora kirakara na my dad hindi no ndagia mwana ndoima thibitari ni ndathie na ndagia mwana kairetu ndoima thibitari my dad ni ndakoriria thinjite mburi and of which ndikiwe athinjirwo ngimuria my dad niki utumothinja kai mburi nikieka hivyo ndo nilimuuliza kijira ndoiga mwana hiuhirio riu ni ndagikenire of which no ni ndiagikenaga muno ni gukorwo ndiakenaga hindi ria ndonaga mahiu ni maraitwo thakame yani ndamisaga yani gukorwo ngionona ndiendaga kindu yani kirakorwo gikiehera uguo tondona nginya githinja nguku tulikuwa tunasumbuana sana ni ndamwiraga ndi hapana ni kurira ndariraga nginya ni ndeheragio mbere yathinjagwo in case yathinjagwo itari kuo kana kindu takiwa gathinja itari kuo tondu ndingiakoirwo ndiho tulikuwa tunasumbuana sana mbona unachinja and ni ndagikihiohirio rwega ndakiuma kiria thibitari na hena my sister riu uyu nake riu ndagikora riu kuma riu thibitari uria waimire wira ni gukorwo na ni ndoka hau riko-ini na mimi nilipitia mambo magumu sana tondu hau mami ni ho rejection riu ndonire riu ni real rejection riu ndonire kabisa ni kweli nachukiwa mwezi wa kwanza nilikaa vizuri nilihioherio vizuri ndarorirwo wega muno mweri wa mbere no mweri wa keri wakwa kuma mweri wa keri shida zilianza kufuatana hapo nginya kundu matiatiganaga my mom na my sister matiatiganaga kila mahali walikuwa wanaenda pekee ninio wakiwa wawili na hindi yo riu magithiaga uguo riu mandiga ni ndatigagwo rimwe nginya itari na irio tondu ndimenyaga kiria giakinyiriire riu mami riu akimene kabisa riu hindi yo na ni ndatigagwo nginya itari na irio no ndu ucio uri utakenagia baba na hanini no nani ndaiguaga hinyiriire tondu ndikiri na mami ungi riu ni ndakoragwo ndina ihinda iruto my dad ni akinyire handu akiona riu sasa hii mateso imezidi na my dad ni aregire no ndu ucio akigeria kwariria mami na mami akirema ona mami ni arema aliniambia we sitaki kuona ukifanya kazi za huku usifanye hizi kazi za huku kama ni kazi ya mtoto fanya kazi ya mtoto upumzike tondu ni hakinyire handu maindi thwini gutahaga hindi yo tutiani tangiria mai so no nginya ndiuma hau ndiukira tene ndigeria njukire tene na thingata he mai njukire tene mwana atanokira thingata he mai tondu hatiakiri haraihu hakuhi hario haraihu thingata he mai nigetha ngore mwana atanokira no undu uria wamakagia ni ati ngukora mwana ni okirire my sister no gutheka maratheka hau na mami mwana wakwa no kurira ararira ngĩigua kiundu kiu gikindura muno na hindi iria mami oririo kana mwana riu faidira baba akorereire mwana akirira no akimoria mwana no akirire muri ha na mutingio ya mwana matiaririe riu nie manyona no gutheka mathekaga
okiriro kia mwana nikio riu kia nduaga tondu ndoragia atiriri ona ngikorwo kimenete mwana waku atia ri ni sawa ndakiri munene no mwana uria urarira ni innocent ajui kitu hata ajui uko dunia gani and so undu ucio kindura muno na riu hakinya handu nginya irio ndiraheo of which twakirugaga riu niyo twanjiriirio kuruga thufuria igiri mami ngeterera mami maruge moime kitchen na ni nyingire nduge na irio icio ndiroruga thire na mwana gwa shosho Ngai amurathime tondu ndathia na mwana gwa shosho ngatinda ngirutithia shosho wira na kuu tugatinda na shosho akanengera kiria kindu ndingithie kuruga akonita marigo akonita mbembe ni aheaga ngathira mwana ucuru na ni ndakigianire na hagikinya handu my brother ni anarehe mutumia my brother uria mukuru na kuringana na kihumo kia mutumia ucio wake itweka no njarie hanini no gutweka ndikuingirira maundu make mucio kuringana na mutumia ucio wake kihumo kia akorwo akihikio ni my brother ni gukorwo ni ahirite muhiki ucio ihu riu aciari ake magikimwira agikorwo ni wetikira kumuhira ihu agikorwo no muhirite ihu no wetikirire kumuhikia kana tukirumirira mitaratara na my brother ni hakinyire handu akiona handu hakurumirira mitaratara twikegereraga na tondu mwana uyu ni wake ri handu hakurumirira mitaratara kaboe mutumia uyu okay amuhikia ro rimwe tondu no agakihikania na agikimuhikia ari wa nguo ndaihu na amuhikia hindi ria riu tuikarite twetereire mutumia andu aitũ yani ni mebehave kaundu fani muno mutumia akinya nie ni ndamwetereire biũ tondu na ni ndamuthambagiria ni ndamuthondekagira nyumba kuria guka yani ni ndonire he mundu ngi oka mugeni uma na kuja koguo maybe ngoro yakwa at least ni gukorwo eri relax tondu ni nguhota kwihiturura kuriwe and of which ndiehitururaga kuri andu aitura riu ni ndonire mebehave kaundu gatari kega yani makianjia kuhana ta maramutheka hindi ria kinyire kuringana na uria ngama expected mundu uyu gukahana tiguo kahana na ni ndamunyitirie ugeni wega na ngikena muno na tukenyitana na oka no igua oka ena muritu koguo thutha wa mieri minini ni okire na gituika ni akiheo mwana na muturire no waturituheire riu twanyitanire riu taturi ithwe riu muturire riu no oka ni watukomera tondu mami ni arona mundu uyu twi close muno nake tunaongea sana turatinda hamwe na undu uria wari muritu harie ni ati gukorwo oka ari na nyumba ya toro tu no ndari na nyumba ya kurugira koguo twariaga kwa mami na hindi yo nake tondu akiheo mwana na operation ni twahetukire mathina mamwe maingi muno tondu haha mwena wa kuhiuhirio ndarorirwo na riu orona hau atararorwo riu nani ni nyonirwo muru tondu ndatwikaga ni ndiramuhe ndeto cia muci of which ni ndakinyite handu ngakiuria mami atiriri riu ri ona korwo no ukumuhe ndeto cia muci ri mengi ni enya na jionea cia kuambiwa na ni twahetukire rugendo ruritu na hegikinya handu nie ngeigua ni ndanoga kabisa mwana wakwa hindi yothe icio ari na mieri 8 ni ndomiririe mwana ni akinye na mieri 8 na ni ndabanga thabari ya kura na ndige mwana riu na thabari yo yari nditu tondu mwana ucio ngigua ni njure ndimutige wiki temu oguo ni ndakorirwo ngigeria mwana ucio ruwa-ini runene tondu ndiamwongagia ona hanini riu ndiramutigithia by force ni we na mieri 8 ndiraforce kumutigithia riu nyondo atigie akorwo amenyera guikara atekuonga nigetha at least hindi ria ngubanga ngwiciria kura ri njore mwana uyu ariganirwo ni kuonga ni ahetukire mwana ucio ni ahetukire ihinda ria riritu of which sikuona otherwise na ahetukire ihinda riu riritu ndatoborire na ngiona wira mwena wa Thika na no ndethagirira oro uguo undu muciari atekumenya
na ndonire mathina riu maria manginyite riu no nyumire thie tondu ni akoro kore kindu ndetigirite ni gikuo ni ndaugaga ona ndahetukira thina hana atia ndikwiyuraga kana ndikumeria dawa ria njiguaga andu mameragia dawa mundu agakua. Nilikuwa na hiyo courage. So ndaima ndathie wira after tamieri iri ni ndacokire kuona mwana of which ni ona ngethie hindi yo mami tutiraiguana nake no my dad ni twakire communication muno nake ona niwe wanyumagiriria na Ngai amuhurukie thayo. Na koguo ni hindi ria ndathie ndaumaga kiroko tondu imire kiroko gia tene nigetha at least andu matana kingi haja ndigakimenyeke ni ku ndirathie ri ni ndetire baba toro koguo tundu tutirakiweria na mami koguo ndikukiria mami ndimwira ni ndirathie ni ndetire baba toro ngimwira he tumarua ndirahetwo ndware handu fulani na ngetuo ndirenda gutwara na my dad ni akinjirire ni sawa thie no akinjuria no akua mwana ngimwira aca ndinakua mwana ndamutiga toro akinjira we githie no kimenyerere ndugagikore mwana ndirite muno uthie ugicoke na ihenya. Ni ndagithire na ngithie wira riu meciritie ni ngucoka ni ndiacokire ngithie wira ngini mieri ta iri uguo ndani na mieri ta iri ngiremwo ni kumiriria ni kurigwo riu mwana wakwa araikara maisha mahana atia mwana wakwa aragerera moritu mahana atia tondu ndungikiethura nyina no coke utuike ni ukwenda mwana na ngicokoroka na mucii ngiciretie ni ngukiamukirwo wegega ngiciretie maundu maria yani mundu ni yani ezin muciari ni ukorwo ecokera hari maundu maria mundu agereire at least akororoete ndakorire ona ni hindi guthukite fiu tondu ndarehe nie kinya kiria ndagurire ndarehe mami ni aregete gukiamukira agikanirie na ku na hwaino wakinya nirio riu nda experience mathina maria mwana ageragira tondu otuko cio mwana ni eririre muno nie ndageria kumuoya 2 months mwana ni ariganirwo ni nyina na ndageria kumuoya mwana ucio tukagiana muno nake tondu arona mundu mugeni harie arenda orocowe kiundu kiu ni kiangigire muno na nginya ngerigo ka gucoka wira nguhota kuruta wira atia ngionaga maundu maria mwana wakwa aragerera mwana ucio arairia kirira utuko cio mugima na arakirira utuko mugima ngigieka muno ngerigo ni atia ngwika no ndiari na otherwise ni ngiona riu handu ha gucoka wira ri reke ngitia gucoka wira ni ndirorere mwana wakwa na ngugithie uguo ndonire riu ona ndacoka haha uguo ni nguthie gibarua ringi thi ngarute wira na ku uguo ni ndirenda gukenia mami ndirenda ati tukotige turaihaniririe nake no kumukenia nginya ndirarigwo uria ndingimukenia tondu na ndire ndamenya uria endaga kana uria atendaga tondu ndimwe nginya mami ni depression yakoragwo nayo kana niki gitumaga behave uguo na hindi ria ndaremirwo ni gucoka wira kuu uguo tondu ni ndaremirwo ni ndaikarire na mwana wakwa nginya gikinyia mieri iri nigetha riu akimenyerana na mami na akimenyera gutigwo riu nirio ndacaririe wira kundu kungi mbere ya njaritie wira ndokire Nairobi kwa my uncle na ndoka Nairobi kwa my uncle brother ya my mom ndaikaikara thikũ ciganona na ngiciria no thie njere kwa my uncle ngi ezin ahikitie sister ya mami na no hindi yo sister ucio ya mami ucio uncle yakwa riu ucio hikitie sister ya mami mutumia wake ni apacite na agatiga ciana igiri cia tuiritu na atiga ciana igiri cia tuiritu ni ngiciria no thie ngakimacerere tondu ndiakiri munene uguo ndari oro age nini ngithie kumacerera na ni hakinyire hagituika riu ni utuko ni ngurara tondu no hau uguo hatiakiri haraihu no na gukire o kwa ndo itu nakuo na hindi ndatuikire ni ngurara nake ni atikire advantage yakwa tondu niona ndiuye ciana ciake ciagiciririe ki tuseme cousins zangu sijui walifikiria nini tondu gitanda giake kiari double decker na ciana ciakomire iguru na ningirwo ngome thi no nie ndiamenyaga kana hau thi niho eguka gukoma na nie ni ndagikomire hau thi
no nie jetereire nie ndeciretie riu nie ndakigwo ngome haha thi ngikome nie ndakiri ciakwa itiranyonia ati mundu no ecirie riciria ruru tondu ni my uncle na nie ni ndaiguire mundu oko tuko na akianjia kungia riu akiambia kuhutahutia na of which nie ndiakenire riu ndegaruranagia uguo no ni ndirarigwo siezi shout riu nda shout ri ciana ciake cigwicirite kana cikuga atia riu nie ndakiririe uguo tagitono nie ngieterera nie kio ri gwika nie ndakiririe uguo ngirigwo nie ndakiririe ngimaka ngirigwo ni atia gwika na ucio ni agitoborire ni akirikirie uri ekaga undu ucio kiniumiza kabisa of which thaa icio na ndingikwira uria hana thaa ici ndingikwira no na tungicemania tondu nie gwake kuma hindi iyo riu niro riari ria mbere riakwa kumuona na nirio riari ria mwisho sahi hata siwezi jua venye anakaa na undu ucio no aniumizire na maundu mothe marangora ri kugeria kuripo ni andu a family ri my mom hajui siwezi nikamwambia so na nyamaza nayo muthuru wa sister yako nona ni ageria kunirape mariere dinera ukanao nimenyamaza nayo tu hivyo riu gucoka gutukanira na maundu maria mami atumite ngoro ngigerera na matumire ngoro ndina muturire murito muno na ni hakinyira handu riu ngiuma mucii hindi iyo riu mwana riu ni atwikania nene ha ngithie wira mwena wira wa nyumba handu hangi kodi kugweta ni hanu mwena uriku no ngithie wira wa nyumba na ngicemania na maundu maria ngiona maundu macio marathi mecokerete gwicokera nake muthuru wa mutumia uria wanyandikire nake ucio ndakiaragia uyo hakuwa naongea ucio oka muthenya athie atwara mutumia wira-ini mathie wira-ini moimania muthuri acokaga nyumba muthenya na acoka nyumba muthenya we ndaragia okaga agekira movie ya cia pono na agathie bedroom yake riu urio mundu agithia kuhetuka tondu no nginya ukihetuka wika shukuri ciaku sitting nie ngathi ngakora ngai niona ndire ndona icini ngathi ngakora maundu magakumakia na ni athire na ni ingirire bedroom na ni athie ni ehingira riu nie kiundu kiu ni kiangire muno na tondu ni ndetigirite muno gukoma na athuri ene na kiundu kiu ni kiangiaga muno nie ndiendete athuri ene na muthuru ene ndiendete akinjariria nie ni kurira ndariraga tondu ndaimaga njangarira tondu riu ndekaga mathabu atiriri njiguaga atumia ene mundu angikorwo na muthuru ene no uthecwo kahiu maundu ta macio nie riu ndaimaga njangarira ta mwana ngarira piu na muthuru ucio ndaragia na kanua ekaga maundu na ciiko tondu anengeraga mbia kanengera korwo ni tangiri akanjira nenda ununue chips 2 gutire hindi yo thaa icio nginya ciana cia cukuru nenda ununue chips 2 yako na yangu aya naenda nanunua chips agoka ngimunengera change akanjira ati change ni yako mimi sikuwa nachukua change yake ndamigagirira iguru ria TV no ndiamwiraga ndinoya koguo ndari amenya kana ndioyaga change ni hakiri ciake ngucire ciamwiraga ni kuoya njoyaga change iyo yoyagwo ni mutumia tondu mutumia niwe wokaga akanjuria hii pesa ni ya nani ngamwira ni babake Mwangi alikuwa amenituma nikaekelea change hapo juu riu hau neho mutumia yagira change ni agia ndomire kadi ya thimu na kadi iyo ndagumutigite kiria downstairs na ando makadi the moment ando makadi athiaga bedroom yake na athie bedroom yake aigua ngihingura gate anjitagia kadi iyo bedroom no ngathie ngamunengera nie ni ndathiaga no ndathia ngaingeria guoko ngamunengera kadi ngacoka ngoima muthuru ucio ndaragia undu ungi aragia uguo aragia ciiko ciake no ciekaga na igakuonia ndai na ciiko njega muthenya umwe ari cleaning ya nyumba na ngeka cleaning thairi ya muthuri akinyaga thainya hostel akinyaga thainya ndio akoragwo agicoka na nyumba na ndiakirinite dirisha ya sitting haria ikaraga gitu-ini kiria ikaraga na ya bedroom yake pia ndiakirinite toro ni hindi ndakoretwo riu ngika cleaning ya matirisha nake na nie ndiakirinire muthenya ucio riu nirio mutumia amenyire kuri no nduguthia na mbere tondu oka hwaini ni okire ni andu aria mundu atigira muiritu wa wira kiria wira no nginya ri ukagukagua so
niyo kiria kirora dirisha kirokora kuri na kundu kumwe gwikio theru kura kwingi gutigwikio theru na kinjita kinjuria niki gitumire wage gukirini dirisha ya room na sitting bado ndona ti dokirinete ngemwira ndina hota gukirini tondu ithe wa Mwangi umakuo mutumia ucio ni arakarire muno nake muthuri tondu ari thi nake muthuri nake ni ndamukora nake arakarite athukitie thura so ni undu uria ndekire ndiugire ni wira ndiratiga tondu ndaigua hinya kwira mutumia ucio kuringana na ihitio iria twaheanite nake na uria tuikaranagia nake tutikaranagia na mutumia ucio uru ni ndaremirwo kumwira ni wira ndiratiga na uria ndamwirire ndenda kwamba gukinya mucii kugeithia mwana njoke but ni muoroto wakwa wari ni ndathie guko ndigucoka no ndingiakuire nguo tondu ndiendaga mutumia ucio no ti ni guthie ndirathi koguo ndathire itari orona nginya nguo ngithie mucii no nie ndiacokire kuo ringi ndacokire kugira ndaikaingaragira nigetha akorwo etha muiretu wa wira ni ndacokire kugira nguo na ndoima hau riu haria riu ndoimeire nigetha thie kundu kungi riu ndathire handu hetagwo Mlolongo niho ndathire riu kwandikwo riu o wira ucio wa nyumba na hau niho riu ndoimeire nigetha nduike ni nguthie coast na guo mucio ucio naguo no wari mucio wari mwega muno tondu muthuri na mutumia ucio ni mari andu wega muno ona gutuika muthuri nake no atikite ikinya riu ria kunitekera advantage no ari mundu ni andu aria makoragwo mari agima yani ti mundu ate ni arakara ati tondu no waga kumuhingiria na mutumia ucio ni ajitikitie ni ani trustete muno na akanyenda makiria tondu ni ndamuroragira mwana wake wega fiu na ni njira kanjira ni kuringana na iretu aria ndanandika we agawi yani tulikuwa tunaongea sana wewe tofauti muno nao na ari muthigari ari muipi na tukiarangi uguo no iguaga agikwira yani ni arakwira kabisa agakwira ni ndingikora mundu na muthuri wakwa ni no kumuratha ndingimuratha kabangari ngima njera ndaririkana uria muthuri maundu waku mara ndanamwikira koguo ni ndaiguaga thithi muno nginya ati no tuko tugikuhaniriria muno na muthuri wake na tondu twakire free muno na mutumia na ni anyendete ta my sister tondu ona njitaga my sister tondu ona kambio tuikaraga nginya maborithi ni mamuragia kwa ni yule ni sister yako yani ndanitiritaga ta muruti wa wira kuringana na ndamuroragira mwana na ni hakinyira handu tondu muthuri wake ari designer wa nguo akinjira kotagira ithe wa fulani akurute gutuma nguo wingi mwira acari we riu nguthi kumurutia kuna tondu ni mundu waku we wethio mwire no korwo ni egwitikira na ni etikirire kunduta gutuma nguo na kinduta tuthiko tuiganona na hindi yo akinduta riu ni ho riu ambiriirie kuingiragia maundu twa gukorwo ni araingira muno ni aranyingira muno na gikinya handu akiambia kunjuria turia riu nani kuringana na ugira ndaciaritwo naguo tondu no njugire ni uge wa guciarwo uyu ti uge wa githomo tondu ndingiuga no wa githomo no hitie ni anjuririe nani ukushughulikia ni ndamwirire ni my mom yani ndatuire ni ndinere wa kiuria kirioria kana uria nderewa uguo ngimwira ni my mom unjugurikagira kenjuria izin ndirakuria uguo ndirakuria ukona boyfriend kimwira mimi sina izin riu niko makadamakire ni kiuria kiria anjuria na no uranjuria koguo ni uguo nigo ndamucokeirie hau niho wanjirire o kiria giothe uriendaga izin kiria giothe uriendaga ukanjetia andu ngimwira aca ndingihota na hindi yo tondu ndakiri mugoge ni ndakiohegete ni hagikinyire handu nilikuwa free na wao tondu ni nginya korwo ni ta mwana ngethie kumukomia mwana kitanda kiao na kia bedroom kia mwana na kiao ciari bedroom imwe koguo ndakomagiriria mwana gitanda-ini giki kiao nigetha ndimukomie gitanda-ini giake akoma na muthuri hindi yo akiri kuo ni ngigithie kawaida ngithie ngikomereria mwana riu ni haha tha 8 ni haha ukoragwo riu nani ukurutite mawira ni wanoga uma munogu riu ni hara ndathire ngikomereria mwana riu nani no ndoirwo ni toro na ndoyo ni toro muthuri ni okire ni ndathitukire ni murango uri ugambaga
ukihingurwo thauti iri orutaga aingi makore mudokerire oro rimwe ta muguruki ngiuga pole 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 ngioya muri hakiri ciakwa cia njira njoe mwana ni ndahitia no koma gitanda-ini kiao riu njoe mwana ndimutware gitanda-ini giake nigetha riu nyume muthuri njirira ndukamake akiingira aingira kinjira akiambia kuhana te kunyita nie ndamuthiururukire ngiuma na ngiuma nja riu hindi ira ndoimire na kuguo nja niria njitire akinjira atiriri nie maki ni pole akihoya msamaha akinjira nie aki ni pole ndio ni undu uruko wanyita sijui nini ngimwira mimi acha ngimwira ni tondu riu kindu kia mbere ne ndekaga ithabu ngona atiriri kundu guku ni kwega biu na ni ndiraikara maisha mega biu ikuringana na muturire ungiura ndanatura na ni ndonaga uyu wira gutiga itakuwa sasa ni shida tena na hindi iria akinjirire ni pole nie ni ndamwirire nie ni ndagire na courage nie ndio miario ya ndutaga onyu yanyumaga nako tondu nie ni ndamwirire mimi ukinireactia vibaya mbele ya bibi yako na mimi nitabia bibi yako nie niguo ndamwirire ni sawa mimi sitabia bibi yako no nawe nie ndugathukirie wira usinikasirikie ti juu nimekukatalia na reke ngwire nie mundu ucio ni ndonirie ari mugima nie ndire ndona bosi uhana ogweti itafika mahali muingirane githemba kiu na acoke akorwo bado ari sawa tondu o uria twekaga no gutwathire na mbere na gwika uria andu maikaraga sitting mukaria story mugatheka na ngiona gutiri undu wa dana react yoru na wira wakwa githie na mbere njikarite kuu nirio kuri na my cousin wari Mombasa kiria muiretu na nyajeria kwena mawira Mombasa sahi kuna kazi mingi sana na kuna kazi iko na pesa ngimwira ndingigithura tondu guku nie ndakiheagwo ciringi 3,000 na nindeterwo ciringi wira wa ciringi 10,000 ngiprefer ni kaba uria wa 10,000 tondu ngitara icio ni mbia nyingi muno tho nie tutiaitanitie na mutumia uyu ona kinya ni ndariga ngumwira ngwambia kumwira ko ni ndathie wari undu muritu muno na nginya ni arakarire muno ronake aririkana riu kuringana na ndimurereire mwana na uria gietwo ni iretu riu hakiri ciake anga cio anjirie kwiyuria riu ningi uria ngwandika atriti mwana wakwa uru uguo fituka hizo tondu nginya mwana ni agite value ya nyina ndina mwana ucio ndendaga nginya guikara na nyina na nikugiana twagianaga nake nginya akoraga nyina ni aranjira mena ithe wacha sisi tupike nyinyi kaeni sitting tondu nie ngiruga mwana akoragwo ari haha maguru-ini tulikuwa tunasumbuana hivyo ngamwira baba si uende kwa dadi huko ama kwa mama hapana nataka kukaa na auntie sasa tulisumbuananga hivyo wewe ndocio wa mwana wake kuringana na uria onaga nyendete mwana wake ajiokia ri nake ni akorirwe na urito muingi muno hindi iyo nigetha nduike ni nguthie na ihinda ni ria gikinyire tondu ni ndakigwa mbeca iria cikire na cama na ni nyingi kuringana na uria iragwetwo 10,000 ni nyingi muno gicikira mathabu ihinda riu hindi iyo raheo 3,000 na ni ndaimire na ngigithie na ngibanga muthenya wa gugiikuruka na ngigiikuruka Mombasa rita yakwa riu ria mbere ya kuingira Mombasa itai ndathie ringi ndakinya ni ndakiamukirirwo na ndamukirwo nie wira uria ndonirio nie uria riu ndetagirwo na wari wira wa EPZ Mombasa no ndware wira ati urathio ingiritio wira wari uthiurugame ngitini wethe wira na no hakoretwo ndaigire murito muno tondu ndie ndimenyerete ucio ti wira menyerete wa guthie kurugama ngitini weterere wira nie ndoe thie njurie wira njigire wira ndute no tu wa guthie gweterera ngitini na ngiigua ni urahe hede kitoro ndoe nie nguthie nyambie biashara no jambe njoke haria thutha ngitana thie Mombasa ni ndambite ngahurira ciari akwa thimu na ngamera ni ndirathie Mombasa na my dad ndakenirio ni uhoro ucio na my mom nake anjirire kama unaenda uko kivyako gutire mundu urenda korwo githie na kugu na ndugatuhurire thimu ya gutira ni urathie coast no ucio ti undu ngiagiririe thi kuringana na mathina mara ndahitukiire na ni ndakiamwire ni ngugithie na ndagithie hindi yo riu ndagithie kwambia gweterera mawira ma EPZ gate-ini ndaigua ni ndanoga ni ndathire ngira mundu umwe uria uyu kuria coast wega ngimwira mimi naweza fanya kazi ya hoteli na kama naweza pata kazi ya hoteli hiyo inaweza nifurahisha juu ni kuingia na kuanza kazi na kuanza kuhesabiwa na
ndakiururirio kungiethaga mawira ndikire bahati njuru ya wira na ndikarire itonete wira na ngianjia kuruta mawira ma hoteli na ndajia kuruta mawira ma hoteli ndaruta hoteli ya mbere kuria riu ndatumitwo APZ rita ria mbere ngirwo ni kuroya no riu tarucio na kuringana na mushara uria ndiraheo wa hoteli ri undu raheo ciringi 5,000 ri ngikompia na 10,000 ngiona ngareke nyambe thigagerie ngageria korwo bahati yakwa nyone ngihoya rutha muthenya ucio na ndahoya rutha ngithie ngibahatisha APZ na ngioyo muthenya ucio na ndoyo ngikiambia wira of which wari wira wa target na ndio gutuma ona tondu ndiraruta gutuma no ni marutanaga gutuma tondu makurutaga wiki igire utekurihwo after wamenya wajia gutuma riu wega ukajia gutarirwo riu ukajia kuruta wira gutarirwo mbeca na ngiruta wiki icio igire na be wiki igire ona itathire tutone ndirakimenya hanini uhoro wa machine ngikorwo ni menyete na ngiambia gutarirwo na muturire ugikorwo ri muritu muno tondu kuria na kwendera ni kazini yo wajita na kiari kwa kazini ciao kuma kuria kwa mutumia wa brother yakwa riu kuria mutumia wa brother yakwa imite sister yake niwe wajita na akietitwo ni kazini ciake riu koguo nyumba ino ni ndito pio tondu nie ndiraruta wira wa APZ na goko na kuriu ndareho ri goko ndiraria sapa nigetha ngahota gukira rucio kiroko ri araruga irio ni ikuhia tene fio no inyumuriria muthuri wake aria muthuri wake arutaga wira wa kurora guest na no nginya aume hau athie atwarire muthuri wake irio guest amutwarire irio guest nigetha mathie maikara makiria story ringi mukuma kindu thainya na nuthu thaithano nirio muricoka mucii kuria ingigua undu ucio ni urandituhira muno tondu nginya ko ni taraji ndukurite raji tondu episode ndugukiheo irio riu niwe muhuko waku nduri handu hangi utegemeire na nirio ndakiririo uguo ngiona sasa maisha yenye iko hapa ni marane mafio tondu riu nitakuhereka ndirahereka tondu ni ndiranidi ngokira tene na ndakoma njereirwo na ringi ngathi nginya maguru haria ndirathie tondu ndire na fare kana ringi mbeca iria ndina cio no irihe fare no ni cio riu nguruga ikunugamirira kuria kindu kinini raji na ndiria ndonire nituragiana muno nake mundu ndakiagaga arata haria wagithie ni ndakinyitanire na arata oguo murata wa mundurume umura twanyitanire nake na twanyitana nake ni riu ngigwa ta ndatuika comfortable sorry that todo mathina mana ndageragira riu hari oguo ko ni ta kuria njereirwo ri ni ndia moimaga thutha magithie gutwarira muthuri we irio ni ndathiaga kwa uyu riu murata wakwa niguo ndathiaga ngathie ngukora arugite ngaria na riu ngahurahuruka hau ndigukoma tondu kuria ngiukite na ndinagiuka kihiko kuria ngukite ri bado ndi okay no ndicoka kuo kurara ndietikagite ndatuingirane nake ati uguo ati nigukandari ati hitiria ria na hagi kinyira handu riu hindi ria monire ndirauma thutha tutiraumana nao thutha na uria wakinjitite nake akihana ta kuingiria fitina kimwira akira ucio riu ucio twokite gwake uyu njira iria arathie nacio njira njega tondu riu thaici ni ambitie guthie na arume na hagikorwo haritu muno tondu riu ndonaga ta ndiratirito riu ndaima mathina-ini mangi ndacoka ndeciria ati ni kumira ndoimira kumbe ni hindi riu ningi gwathuka biu na ni ndaririre muno wiki cia mbere riu hindi yo riu ndi Mumbatha ni ndaririre muno tondu ni ndeiraga riu maisha ni moimira riu ndakiri ciakwa cianjirie kunyonia atiriri ni ndatiga wira Nairobi wira ndirikaraga wega wira ndirariaga hore ndete ani ndirakoragwo ndina pressure ni ndoka wira riu guku gwetha wira nginya kuria ni thina na Mumbatha ni kuraihu hindi yo riu ni ndagikaga mathabu riu Mumbatha ni kuraihu ni ndariraga muno na hindi ndonire kianda-ini gia kuririra ri kianda-ini kiu ndonire gia kuririra ri ni hau niho ndegemirie na ngigikinya handu hindi yo riu ngiremwo riu ni gucoka nginya na thutha riu kuria ndokite ngikorwo riu onake riu aranjira atiriri kuringana riu ni ndiramuhe story yakwa mana ndiragerera na ajirire we acha kushinda ukisumbuana na hawa watu mbona usichukue vitu zako ukuje utokange huku kwangu ugirigwo mundu uyu aranjira atia ezin dionete kiundu kiria aranyonia ndaranyonia kiundu ndanona ndire ndona wendo tocio ni wendo uria aranyonia ni wendo urakira
tondu ukora ni urugeirwo irio kaihorerwo irio karia ndurona gutire wira uri kiruta riu tondu ukoretwo umana na wira-ini ngiona yafana riu urona ni ona nikabangi gike guo ngigikara tugikara nake within 1 month ni ngioka nginyita nda and of which hindi no ndanyita nda hindi no riu ndakinyita nda ni ndari na ihinda riu ringi irito riu kwanjia muturire riu kwanjia riu kumwerethera niko na mtoto ndiwe ni atuika serious tondu ni hindi ria ndamenyire ndina nda ni ndanyitire riu ihinda ringi riu irito muno tondu ndirokete gwetha wira ona ndinakorwo ndaruta wira ati ngaigeria mbeca nginya undu ingitumira muciari tondu ni ndamenyaga kindu kia mbere ndautumira muciari mbeca ni thina na hindi ria ndakinyitire nda ni ndamwira ni ndonire mundu wakenire githemba kingi itakiri ndona tondu ni ndietikitie ati mundu rume no umwire wina nda akorwo agikena githemba kiu ni hindi ria amenyire ndi muritu ni ahuriire andu ao thimu na akimera ena mutumia na ena nda ni undu uri itari ndona riu ngirigwo atiri hai uyu mundu ni mundu ena maka ni mundu tari no yani ngitukanirwo tondu ndionete gikeno kia mundu rume umwirite wina nda ni ndoi ku rejectwo tu riu hindi ria kinjirire ndina nda na ningi ngikioya step iyo ya kumwira ni na ni ndina mwana na itanathie muno hindi iyo tondu riu after ndagia mwana uria wa mbere ni ndokire ngiandikwo wira kundu gwitagwo na Rumoro na kundu gwitagwo na Rumoro ngigira ndakuo na ndeno ndagia ndaikaragia nyumba yari mugunda ta eka ithatu inya eka ta inya uguo na wari gatagati-ini na gutiari gwake uguo koguo ni kundu kwari na guoya muingi wari muingi biu na ni twakinyire handu tukiendana na muhunjia na pastor na twendana na pastor ni agioka akihenda na hindi no henda ni ndaremirwo ni gucoka na mucii na ngithie wira na mwena wa Nairobi ndathi wira mwena wa Nairobi kundu ndathire wira wa nyumba ngiheo mawaitha ndeno no umirute na pills he pills ira nderirwo ndingimiruta nayo na ilikuwa hard time juu ilikuwa ni kama siku yangu ilikuwa imefika ya kukufa tondu nie ndageria kuruta pills ira ndagemeria ni cia ngeririe hinya biu kundu ndabiridire muno kubiridi pio na ndabiridi pio ni ndaremirwo ni guikara kuu uguo kuringana na ati ni ndamenyaga ndayo ya mieri 5 na nihoyaga Ngai muhera na ndacoka na mucii ni ndierire mami urona atia no ndari ya muhunjia no nilikuanga desperate tondu nie hala ndaikaragia nyumba kundu kwari na guoya pio na sijui lewe nie ndagia ndeno ndameria ndawa icio pills icio ri ni ndathire na mucii ndira riu ndambiririe kubiridi muno ngiheo rutha ni munyandiki na ngithie na mucii na ni ndambiririe biu tondu eumaga ta mai thakame eumaga ta mai of which ginya maima umuthi uyu ungimuria kira kia ndia muthenya ucio ndangikwira haizi akakwambia nilifanya kitu yenye sijawahi fanya na sijawahi iona ikifanywa na sijawahi fikiria tondu ndathie hindi yo ni ndambiririe muthenya wa mbere ndathiaga haria ndathie tondu nginya ni ndaiguaga guoya wa guthie kioro ndathia haria ndathie ngatiga makumburu ma thakame na ni hakinyire handu riu ngiona riu ni gukua ndirakua tondu mbiridite throughout ukabiridi muthenya wa mbere na wa keri ri ni thakame nyingi muno yaitikaga uguo fota mai na rira nderire mami akinjuria niki ngimwira nie ni shida no ndirathecirwo ya ino atumia mathecagwo ya gubanga uciari na ndireciria niyo irathukira my mom akinjira atiriri eke tumenye ni atia uthie thibitari tondu ira thakame ukuringana na uguo irauma ti kawaida riu tondu ni ndingiathire matatu kana ngingire nduthi riu abitire my mom athie hange ngari kuri ekuonera ngari na nigetha akombore ngari nigetha ngari ikomborwo nigetha ndwarwo thibitari no riu haha gacagaca-ini ici cia gutuika ni athie gukombora ngari ona ke nginyita rugano ruru no kumaka haha gacagaca-ini cia ukinya ati ni athie gukombora ngari ri
niä kä rä a nda nä yoimire na haha nda yoimira ndiå rä a mwana aciarithagio ndiå nä atä gwä kagwo my brother arä kitchen niä ndä sitting niä ndoire banga kä rä a gä kä gä korwo kä nyitanä na mwana kä rä a rå girigiri rå iyo nilikata hata sijui nilikata wapi ona ndiå kana njogu nä yoimire kana ndä tondå niä ndionire kä ndå ndonire oro mwana of which akä rä apacä te niä ngä thiä ngä kia mwana ngä kia mwana kä oro na my mom nä acokire agä coka kuma rä u kå rä a thiä te gå kombora ngari mimi niä å ndå å cio nä ndaremirwo nä nginya nä kå mwä ra tondå niä rä u ngari hä ndä ä rä a yokire niä nä ndarelease nä ngä ra mami niä ndirigwo ta ngå thiä thibitarä niä tondå ndå ndä retigä raga gå thiä thibitarä athiä rwo atä nä nda ndaruta akinyire handå mä akä njä ra gå tirä ndå raikara nyå mba niä ndå kå ndehera gä conoko my mam nä athå rä te gä conoko ona arä må ru å guo tå wakuga atä nä egå gå nä athå ire gä conoko gä a itå ra na njä rire ndå kå ndehera gä conoko itå ra niä nä å rathiä thibitarä so alilazimisha na nikaenda na hä ndä ä rä a ndathire thibitarä ngä rorwo maitho ngä rorwo ngä å rio ndagä tarä akä njå ria ciå ria no nani ngä ndiamå kä mwä rire ngä andä kä rwo ndawa na tå gä coka na må ciä rä u hau rå gano rå u ona gå tirä må ndå å ä kana kå rä å ndå ta å cio wana happen no niä ndoä na ngä kira naguo tondå na nä ndonaga rä mwe ta nginya kwä ra må ndå maå ndå makwa mwana mwana hä ndä ä yo aroiga atä niä ndiamå buatire sikumfuata kitu ya kwanza alikuwa na bibi so singemfuata tondå ona nginya nä ndarigagwo atä rä rä må tumia wake twarä å rata må no nake twarä å rata må no tondå nginya nä twagä thiaga korwo nä ta kuna ngå nake kå u ndandä kä two rä u nä ndaiguire thoni ciarä nyingä må no no nä harä a rä u niä anjå kä ririe å tukå toro koguo ndingäahotire kå rigä rä ria okire akä ringaringa må rango na nä oä må ciä å cio nä ndaikaragia koguo gå tiarä na må ndå å ngä na gä å ka akä njå kä ria toro na akä njä ra nä ithe wa ng'ania ngä må ria nini nataka cai no nginya kä å rio na kå ringana nä ndäraigua nä mwario wake rä niä akiri kä njä ra wacha nifungue na gå gä thiä å rä a gwathire na rä u hau rä u tå gä coke rä u mwena harä a må mbatha aya nä ndathiä kä rä a nä ndagä anda na må thuri wakwa eka atä akä hå rä ra bamä yao thimå na akä mera niä nä ndagä a må tumia na nä må ritå niä ngä mwä ra ndagä rwo nä kå harakisha tondå niä kä ndå kä a mbere ndiamwä te niä gå tirä å ndå ndä ndäramua rä u hakiri kä njä ra atä rä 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 u å kå mera twanjie å horo wa gå thiä na ndirä ndä rakwä ra mathä na marä a ndanagerera kana mathaa ici må rigo å rä a ndä naguo ndä na mwana na ndå ä kana ndä na mwana ndikwä rä te koguo niä ngä mwä ra tiga gå kå racigwä ka maå ndå maya atä gå tinda å kä ra aciari ndå na ndå reke twambe tå ikare thä twarie akä njä ra the moment waingä rire nyå mba yakwa rä no rä o ndatuire itua rä aku na nani ngä mwä ra niä nani ndwanjå ririe itua rä akwa nä rä rä kå na yandonire nä tå ragiana rä na ndirä handå hangä ndä regemia no haha rä na nä ndä rake nyitwo wega rä na ndanake rega rä å rä a gwagä thiä nä guo gwagä tuä ka rä u må thuri wakwa ngä kä mwä ra atä rä rä tå gä ikara ngä mwä ra nä ndä ratwaranä rie tondå he kaå ndå ndä renda gå kwä ra akä njä ra nä sawa tå gå hwainä nä tå kuonana nä tå kwaria hau nä ho ndakä mwä rire ndä na mwana na aiganona na nä kairä tu na må thuri wakwa nä acenjirie kä å ndå itakä menyaga må ndå å rä a å ranjä raga å horo wa wendo na wa kå hikania na akä njä ra niä ndingä hikia må ndå wä na mwana rä u niä tondå tå tue niä må tå rä re wakwa hä ndä ciothe niä nimeici kama niä hä ndä ciothe å ndå wothe ndå rä te tarä ndä ra na nä ndendete movie cia Nigeria må no you can act something na nä å ramenya å ndå å cio å tiguo reka kana tiguo renda na tiguo hakiri-inä ciaku and so hä ndä ä no ndamwä ra na ndona nä acenjia sasa nilienda nikaplani sasa hii kitu rä u ngä thiä ngä må ria atä rä rä na tondå nä ndakwä ra ndä na mwana na warega mwana å cio wakwa rä nake å yå wandigä ra rä ekå rerwo nå siatalewa na baba mwingine ngĩmwĩra baba sasa utafanya hivi mimi sina mtoto mwingine nyumbani rĩu yabidire rĩu hana tare acting ngĩmwĩra sina mtoto mwingine nyumbani na kwa vile umeamua sasa utanioa juu niko na mtoto hata huyu wako nitatoa nikae bila mtoto ikorwo agĩkorwo wagĩa mwana nĩ kĩronda ndũngĩona mũthuri ndũngĩkĩhika
hau niho anjirie gucokera hindi no ndamwira ndire na mwana gicagi na akenjira ata sikukua serious no haria hiukiro no menya ndurukire wanjira koguo no haria ta mundu urona he tori ta mundu ngikatia ngiyukiro riu nie ngigeikara oguo no ni ndakoretwo ni ihinda iritu muno tondu kaituga gwa kone ndakendete muno ona korwo ni ndaiguaga hindi yo ngikagia ndire na wendo wako ri ndakagia ni ndagire wendo wa muciari na ndari na ihinda iritu tondu ndingiendire kwaria na mwana ucio nie ndathia kuhurira mami thimu keheri-ini ni thie kundu kuraihu kundu andu mataramenya ati ni nguiguika ni ndararia na mwana andu mani suspect mere muthuri no nie ni ndekirite hakiri-ini ciakwa kuma hindi iria aregire mwana ucio nie ni ndekirire hakiri-ini ciakwa mimi sijaoleka wewe ndio umeoa ni hakiri-ini ciakwa ni ndaugire uguo tondu ndingihika mwana wakwa ari thina mwana uyu ni arabatara na ni ndiramenyaga wendo wakwa hari mami na mwana uyu ni mbeca iria ndiratuma koguo ni ndona kindu kia mbere either ni nyamue muthuri na ngire na ndiganirwo ni mwana na kiria na wira kana ni nyamue mwana njike ati ndute mawira ndigane na muthuri uguo riu niguo ndatuire na after guikara muno ni twagianaga uguo muno ni twagianaga hindi yo ndagia ndeyo tondu I was so hard working ne ndakoraga ringi muthuri wakwa wira uria arutaga ringi ni akinyagirirwo ringi agakorwo kuringana na aratari ari nao ni arathie njohi-ini muno ni arata njohi-ini koguo no nginya akirihetukira njohi-ini na undu ucio ndwangenagia ro na hanini tondu ni undu wakwa kira kianyigirite ngoro-ini yakwa kana hakiri-ini ciakwa ni kwiyaka ni ndari na kwiyaka kuingi hau ni ndeoragia atiriri nie ni ndirathukuma na muthuri wakwa ni arathukuma koguo no twiyake twike kaundu na ni ndonaga uria ndirenda tiguo kuroka na kuringana ni ndakoraga nginya mbeca iria ndathie kuthukuma nicio turaria na mundu ni eguka ari murefi na wamuria niki kiatuma uke murefi ri na gutire ni wona na guikarite nginya irio gutire ri tondu ni hakinyire hindi yo riu tukiendana nake ari na wira kwasa ari na wira twariaga wega biu na nginya kira giothe nduigwa kwasa nginya fia niyo waheaga ngithie wira no hindi yo ndai tana kura kuma mieri 6 hau uguo ni twagianaga gathemba kwasa riu kindu kira kiandakaragia riu ona tutue riu depression ira ndari nayo ni ya gwiciria atiriri ndi nawe nginya no ndirathi guthukuma mbeca iria ndirathukuma handu mire mwana gicagi ri ndicio ndiroka ha tukaria we ni kunyua ranyua ndui nginya kundu ndirarera mwana gicagi hakinyire handu nginya my mom menda ya kunyitana na my sister mandehere mwana kiria Mumbatha alafu ichi ni undu ucio ru ndariga riu ni ndaugira na ndaugaga riu ni no njurire riu tondu ni ndareherwo mwana na mwana uyu ungi nake ni ithe yo iri ndoyo uria wi gicagi ri riu na ithe muturira wakwa ndwagithirira hau riu ni ndonaga wo mwisho wakwa na muthuri wakwa hindi yo riu hakinyire ni kugia mwana ndari wira ihinda ria kinya ria kugia mwana ndari wira na mbere yo ndari wira ta mieri iri ndari wira ni wakwa niko mjamzito ndathia kururia matunda na ndo kiria wakondu kwenderia matereba riu nie ngiendia matunda riu ndaiguaga kiundu kingi ngoro ni tondu wakoraga mundu nwathie kumwenderia matunda koguo ni ugwitikira ciuria iria ciothe egukuria ugathie ukorio ni mundu atiriri kai mwene kiria giki kataragi kurora riu nginya kadress riu ukaigua ciuria iria urorio ni ciuria nditu na ukaigua wimenete no ngera Ngai atiriri ngera Ngai atiriri he ngoro ya gwitikira maria mothe ngugerera na uhe ngoro ya kumiriria maria mothe nguigua na ati ni ndiramenya kiria ndireka tondu hakisha kwa cenjira atiriri mwana uyu ndingihota kumutiga kuringana na umuri uria ari koguo no nginya ngoro ngithaitira ngiruirira kiria kiu ihinda riu uguo ndinduike ni ngumugia na nduike ni ngumurera kinye njiria ngitigika ndakarie thina nona de moko-ini makwa tondu ni ndeonaga ithabu riu ningiria gucokia kwi muciari no rugano runene na ni ndakiumiririe na magikinya na gugikorwo hindi ria ndokaga ni kwihingura ona undu wokire ukirehe agiterwo wira na akiingira wira na ngigia mwana wakwa wega na ngiuma thibitari na tugicoka na mucii no kuringana na uria aregete mwana uria wa mbere ni ndaremirwo ni gukiririria ringi na ngigua kaba kuma guthie ndwarire mami mwana okay ni ngumutwarira tondu ilikuwa kitu kama hii yani ahanaga atiriri my mom
tukwe ndigũkĩaria njarie kĩũndũ kĩu aneta ngũkĩagĩra mũciari gĩtĩo ndingĩenda no my mom nĩetĩkĩtie mbeca mũno as in ũngĩkorwo nĩ ũramũrora wega mwena wĩgiĩ mũhuko hamwezi kosana na rĩu nĩ ndekĩraga ithabu ngauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũthuri ndakĩrĩ wĩra wĩra no ndikĩmwĩra ndĩna mwana gĩcagi ndakĩmũtũmĩra kĩrĩa mbeca na iria ndona rĩ nicio ndĩrarehe haha tũkonganĩrĩria tũkarĩa koguo rĩ ũrĩa ngwĩka niĩ nguma thiĩ ndwarĩre mami mwana gĩcagi mũhũrĩra thimũ ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũtwarĩra mwana na ngĩmũtwarĩra mwana nĩ ndamũtwarĩra mwana rĩ ngĩgĩcoka coast na haha ndacoka coast rĩ rĩu ndonire wĩra wa mũkawa ti wĩra na ngĩona wĩra wa irabu nĩ ũrĩ wĩra tondũ nĩ ũrĩ mbia mbeca tondũ at least nĩ ũkũinũka na tip nĩ watigana na mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩ ndatigana na mũthuri ya na ilikuwa vita kubwa yarĩ bara nene tondũ twatiganĩire borithi nake ya twatigana ndatwara mwana gĩcagi ndoka Mombatha ndacoka Mombatha rĩngĩ rĩ rĩu nĩ kwanjia rĩu maisha kuma from tondũ ndirĩ na gwa gũikara no ndĩna arata no ndirĩ na gwakwa ndĩreta gwakwa and of which nĩ ndathũrĩte mũno gũcia nyũmba na mũndũ na nĩ ndonaga no nginya batare gũkorwo ndĩna nyũmba rĩu ngĩetha wĩra wa kĩrabu na ngĩruta wĩra wa kĩrabu na ngĩona wĩna mbia tondũ hĩndĩ ĩyo angĩkorwo nĩ ũrahota kũinũkia na ciringi 300 na ndũtarĩirwo mũcara rĩ ĩyo nĩ tip rĩ nilikuwa naona yani ni kazi inaingiza na hĩndĩ ĩyo ndaruta wĩra wa kĩrabu ta mweri wa mbere niĩ nilikuwa mlevi niĩ ndeciragia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa ngareba nĩ ndathiaga ngakora njohia as in ndaigua tu andũ nĩ mararia gĩkũyũ na ndona maigĩrĩra mũcinga metha-inĩ niĩ hau nĩho ndakuagĩra ndathiaga ngamera niĩ nĩ ndĩrenda company yanyu na no igwe hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra ndĩ waiter no niĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩanjĩrire tondũ ona ndarebaga ngainũka na mbeca nyingĩ na ndiateaga ciringi oro na ĩmwe ya mwene ũcio rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ ndanyuire mũthenya ũmwe ngĩnyua njohi yarĩ thũkanu mũno kũndũ nginya twarĩ tũhĩtanie na manager na ndanyua njohi twendagia njohi na crate waheagwo crate warĩkia kwendia crate ũkagĩra crate ĩngĩ ndendirie ũtukũ ũcio ndendirie crate 6 cia njohi na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ ndĩ nacio cia crate icio 6 na hĩndĩ ĩyo ratara nĩ 45 koguo nĩ crate 6 na ndatarire mbeca icio kĩroko crate 6 na ngĩtigwo na ciringi 3 mũhuko of which ndimenyaga kũrĩa ciumaga tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrebi ũngĩanjĩtirie cenji nĩ tũkũgiana nawe na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkĩroka wĩra o ta mũtugo na ndaroka wĩra ndacemanirie na mũirĩtu ndacemanirie nake rĩu kũu kĩrabu itakĩka nake rĩ mũtũmwo wa ngoma kana akĩrĩ mũtũmwo wao na o ta ũrĩa andũ marangagia rĩ ndiũĩ mũirĩtu ũcio hakiri ciake cia mũtũmire kũrĩ niĩ atĩa na akĩnjĩra sasa ngĩmwĩra poa akĩnjĩra sasa hii kazi mnafanyanga unalipwa pesa ngapi nginya nĩ waigua thoni kũmwĩra mbeca iria mũrĩhagwo no niĩ nĩ ndonaga ciĩ nyingĩ kũringana na mawĩra mangĩ ndanaruta ndona tip ya o mũthenya ĩyo nĩ ĩranũgamĩrĩra lunch breakfast lunch na supper ngĩmwĩra nĩ 45 gai akĩnjĩra gai sasa hiyo ni pesa ai pesa iko unaona venye uko pesa iko hii si pesa unatafuta hapa rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ unaona huyu mwanaume mwenye nilikuwa naye hapa amenipatia shilingi 1500 na hata sijakaa na yeye na saa hii rĩu akenyonia message akijira na saa hii si unaona hii message kuna mwingine sasa ananiita mahali fulani rĩu ndarenda kũnjĩra direct nĩ ũmaraya arutaga no rĩu aranjĩra kũnjerethera wĩra ũrĩa wĩ raithi na wĩna mbia nyingĩ na kĩũndũ kĩu ndiagĩkuire no nĩ ndatũrĩte njugĩte atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkoma na mũndũrũme ũguo gũkoma tondũ niĩ tũtue niĩ wendo wakwa kana wendo ũrĩa ndanakorwo naguo rĩ ndanyitanĩria wendo ũguo kũnyitanĩria andũ erĩ at the same time ũcio nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno harĩa ona ndaiguaga ũru mũno ũkĩnjogotha ndĩ na mũndũ na nĩ ndaiguire ũndũ ũcio tondũ wanditũhĩra tondũ nona nĩ hĩndĩ ndakorwo ndoima harĩa ũguo kĩhiko-inĩ na kĩũndũ kĩu gĩtianyingĩrire biũ no nĩ kĩanyihutirie handũ as in kũringana na mbeca iria ngwetera rĩ nĩ kĩahutirie handũ na mathĩna marĩa ndĩ namo na niĩ nĩ ndoire ikinya rĩu
riu after guikaikaranga o aria ndendagiria akiria ri are firi tutue aria ndendagiria customers aria ndendagiria ri ni hokire mundu umwe uria twamenyeranite nake muno na riu hindi yo ndambia kuingirwo ni roho cio na nirienda na yeye na hindi ndathire nake gwake ri nie ngiuma hindi ndoimaga anengerire ciringi 100 tu na 100 riu anengerire rimwe riu nirio ria ndwarire stage ya maraya 100 riu rimwe nirio aheire fare ya guthi kwa maraya of which ndire ndaingira kwa maraya ni ona ni kuona nyona ngihituka uguo kana angikona uiguaga handu hetagwo saba Mombasa na ndatigirite maraya kindu kingi riu ni hakiri ciakwa cianjiririe atiriri nie ne ndatolete jugete kama ni umalaya acha nifanye umalaya wenye utasaidia na utanisaidia na usaidie mtoto wangu leo nie ndagithire na ndathie stage ya maraya ndio kautagioko ndio ria maraya todo ne ndirametigira fio ndamarora uguo ne ndirona kabisa nginya mundu ucio kimurora uguo ni walione kindu kiriku ngimuria kana ni kiriku ngiambiria kumuria na ndakorirwo ndina ihinda itu muno todo andu ni mona kindu kia mbere stage tare tutue stage ya matatu ri uthi uria wonekaga muno maita maingi ni umenyagwo na ihenya koguo okori mugeni ni ukumenyeka wewe mugeni ni mamenyire ndi mugeni andu yari maragiuka kugura ni mamenyire ndi mugeni na ngikorwo ndina customer ingi na ni muthenya wa mbere na ndiye kurutagia ko ni ndirakiona murango uria andu maraingirira no ndiye uthiete ko na nie ne ndatirwo ni mundu akinjuria nie na ndiye kuguragio kwendagio atia kana andu mathogoranaga atia ndiui Ngai ni ndatukanirwo gutukanirwo mundu wakwa wa mbere ndambire ngitukanirwo ngikorwo na ndirerwa riu nginya nikire kiriko ngumucokeria ngimwira ni 200 na tukiingira nake na kuria turaingira ndiu ni kundira mutwara ni ndamutwaraga kioro todo ni uria ndoi ri kana uria ndoi ngumo ya maraya ri ni andu makoragwo manyururitwo na ni andu yani andu matari na kiena andu meteagire bata uguo niguo ndoi na koguo ni ndakinya stage yao hindi ndaingiririe mundu ni anjuririe kwa tunaenda wapi room yako iko wapi riu anjuririe room weko ndiye kana ni gukoragwo na room kala andu mathiako ni ndamutwaraga kioro hindi no ndiramutwara kioro tutire nginya na trust ni itakire uria ni njui maraya ni kwirekia ni nilikuwa najua hivyo and ngikona ihinda irito no riu haha ringiriro ri hari na manager kumbe ni gukoragwo maraya ni makoragwo nginya na manager hiyo ni kitu sikuwa najua na ni ndoririo hindi ria manager nake akinyonira akiona isura sijaiona akijuria unaenda wapi na uko room gapi kimwira mimi ni mgeni na ulikuwa unaenda wapi huko riu akijariria hash ezin riu niko makada makatondo nginya uria utogithiete nake ni kurigwa igo niko ngumutwaraga ezin akikijira rehe besha kiria besha cia room nie ni hindi ndaingira 100 riria heirwo na kuri oguo riria ndari hafia ri sijui nimebakisha sijui ilikuwa ni 50 na uyu nake anjirira 200 na ndakinegera tutigithiete wira nie ni ndarire nie erirwo atiriri ni ucio tondu nie ndiakire mugi wakwa nie ni ndarigagwo ni kungurutia akirwo atiriri ni mundu twari nake si umpatie room yenye nitampatia atakuletea riu niona ndio ria gwikagwo riu nie ni twaingira room na ngiheo ni no ni ndakiheirwo trust riu ni kiria ni uyu manager niwe waheanaga trust na twaheo trust ni twathire room of which twashiaga room gitanda turashia andu eri mademu wawili vitanda ni viwili mnashia watu wawili ama mnaweza kuwa hata mnashia watu watano no ni goko depend na uria muraigira todo mutigwikorwo ati mwakaniria hamwe inyuothe koguo kuri aria meguka nake ucio ungi ugweteria na kuona customer nake akorwo aigira na ne da uria kiria kitanda kiria nie room ira ndaheirwo room na muikamba na muikamba ucio niye uru muno yani ni kitu mimi sijui mtu anafanyanga nini ni mara yangu ya kwanza Dewira mwika bosho ugati unakia mwanaume ni kama unakia mwanaume vizuri ni kama wewe ni bibi yake wanaume watakumaliza huku leo ni Dewira ajareria hashi to kindu kia mbere na tutikwalite nake na dimoye na ajareria kiodoro rimwe
ezini oria ndireka tiguo kwagire no gukwa gugikwo badala anyite aniambie huku tunafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi ni gikorwo ndina ihinda irito tondo kindu kia mbere mundu oka uri mugeni ona no nginya ukika menyerana na andu no nginya uhetukire maundu marito na ni mundu wakwa ni twagithire nake na kuringana na ati uyu nake ru nake ukire muono uyu ndagikora rumu muikamba na kena mundu wake nie ndiraigwa yani ena courage ige etari thini wakwa kisha toka kwa nini bibi yako umepata hapa toka maliza utoke yeu ni gitukanirwo kiriko gukari kwa ngoma njukire tondu ndiraigwa maliza toka gitukanirwo fio ndau ni ndio menya kindu kia mbere ndire na courage ya kutira mundu ndi na ke thauti iyo riria mundu ucio ni ndi mpole ni kunyongerera nyongereire bia anjirire tondu ndarihagio rumu 350 anjirire nitakulipia agithia kiriha rumu ari harumu no na riu kwanjia wira hau uguo hau niho riu ndanjirie wira wega na gioka ngithio uguo ngimenyerana na andu no riiguaga ukigiwikirio mierio ni aya ngimurautithania nao wira ya na ngioruta na hindiria nie kiroko nie tondu kire bia icitiganite tiete urathio gatara ciete urakeheo cinyitanite ciri ciothe hamwe no mundu different ri mimi hiyo siku nilichapa kazi ndio siku yangu ya kwanza lakini nilichapa kazi nie yakinyire kiroko 10 kiroko gitarabia ile ciari muhuko ndaikagia moko mihuko gugaga ngai ni mona tirafiki ni makorwo marogotete bia nyingi muno tungitara 50 na ni mwere waku hindi yo wende ni mwere wakwa hindi yo ni ndataraga bia ndarutanagia riu tondu ndirarutanirie hau ndathira kurutanirie nyumba ndacigire thi uguo ni kindu kia mbere ni ndambire guthikugira ni nguku riu reke njikare muturire uria njiguaga ngienda ezini ndatara mbeca ici yari na ngiri 3,500 ngiri ciura igwa 3,500 ndagia ni utuku umwe na mudurume rauta mbeca nyingi autete mbeca nyingi ni ciringi 300 koguo riu no wike ithabu riu ria ciringi arutete nini muno no arutire 250 tondu niguo gwagithiaga koguo eka ithabu ria ciringi 3,500 uyu utarecio ni arume igana ukomete na utuku umwe ni arume ingi acio kambia cigana 3,500 riu na riu utare riu kwina ni ukurite tondu ni ugukirite kuri hoteli ta hingagwo ni ukurite ya approximate arume makiria ma 10 ya na igakorwo riri ihinda irito muno tondu ni ndaima hau no ni ndakiuma hau ndagithie nyumba ni ndonire ni ma uria ndireragwo kuri kundu kwi bia ri ni ndetikia kwi bia kuma hau niho ndambirie kurora mwana wakwa wega biu riu tondu riu ni ndakigia no rugari riu wa mbeca ici riu ciana ciakwa ni ciagikarire maisha mega na mami roho gikena biu tondu kindu kia mbere murorerera ndamaroraga ri wa bia mwana wigie muhuko ri ni ngoragwo njigite tutue ni mawira makwa maria mothe ndutaga ri kana ni mwaka kana ni muru ri ni ngoragwo njigite ciana ciakwa mbere ti ndireka undu ni undu wa mwana wakwa koguo ni ngoragwo ndimuigite mbere nginya mucara wakwa kuingira koguo ni ndamaroraga wega biu na nginya mami akiona nga maisha ni magirire angona tondu ndona mwana wakwa ni muru ti muru hari oka undu angiika ya na ni ndagithire uguo na mbere na umaraya na kuria riu kuru mwena wa Sabasaba agigikinya handu ngiona riu guku kuringana na uria kuri kwina masharti maingi muno tondu kwari na masharti ni ta mawira maya mangi tutue ni kundu mwena watho kwina mawatho makuo tondu watira muthenya uria tanoka utaigite wagirirwo korwo ni wamenya rucio nduroka ukahura report umuthi ukira manager umuthi no ndu ucio niguo wahinyiririe muno mwena ucio wa kiria stage iyo riu ndakiri ni ndaremirwo ni uguo tondu ni kuringana na uria ndeiraga ni ri ndiretha bia ngene no ti ngethe bia tena cina masharti na ni mwiri wakwa ya koguo ni ndaremirwo biu ngigua uyu ni arahinyiriria tondu ndaga kuga rucio ndiraroka ni faini wahuragwo faini ya ciringi 500 koguo muthenya ucio waingira mbeca cia mbere wathiaga ukariha kiria faini iria urahurirwo undu ucio ngidigithia ati ngirigwa atiriri mawira maya mangi mothe njathirwo njoke njathirwo nginya mwiri wakwa ati ndingĩigua ndi muno guruke ngiremwo ngithie riu kuria gutari mawatho na hau niho ndokire ngionana na sponsor alini sponsor tu vizuri tuseme tu ni ndikarire maisha moru ni umaraya wakwa uria hurite ri ndahurite miaka 2 tondu mwaka umwe ni ndaikara na sponsor mwaka no mwena kindu ni njikarite na sponsor sponsor ucio tonana nake ri
akindora wega uciona nginya ciana ni ateithagia no ni muthuri wene acari na mutumia no mutumia yake ni apacite okay koguo nani ndiiguaga hinya ndiiguaga uru ati ni ndirahuthira mundu wina mutumia wina umutumia umwetereire na twagikinyire handu kanjiraga ona ciana no ikare nacio ciana ciake ni ciana ciake gatuikaga ni ekurehe imwe ni guikara nacio na tugigikinyia handu na ningi kimwira ona ni ciakwa ndingigithura guikara nacio na ngegira ciana ciakwa mucii na uria wacigirire ni mami uria wacirehire ni mami na mami arehe mwana wakwa tondu nguga gaka ni ndambite gakagira mbere ri arehe kana kanene gaka iritu ri tondu ndamwita kaingiria ngari ni akinjira ndingiingiria mwana ngari ni to ti murigo no nginya njuke ndehe mwana menye ni ko mwana arathie hindi ria okire ri ni kumakamakire tondu ndigwiciria ni eciritie ati kuri mwana wake ungikara maisha ta macio of which ndaramenya wira uria ndiraruta ndaramenya kire gitumite njikare maisha ndaikarite maisha mega biu amaka ni andu aria kwiaria akwaria kumukania ndakunjira no ni ekwira mundu ungi na hari na mutumia wari murata wakwa muno na ni maikarire thi tondu ari mutumia nake mukuriru ari muniaru ari mutumia hakuhe na age ya mami ndaguraga gwa gibanda giake mboga riu ni maikarire makiaria no mutumia ucio ni ndeto iria acokire kundehera ri ni ndeto cia makirie muno tondu kuringana na uria mami akingorire nyumba ria ndagikaraga yari na kila kindu gutina njikaru wega ri na ni erire mutumia ucio akimwira kiugo kiari kirito muno ona ni ngikigua kiari kirito kuri ni ngikigua no uria watamukaga ndatamukaga no rito kuringana na uria gutamukite ri wa hakuhi ndanagitamuka no rito na nyoigire maraya agikorwo ni maraya ri maraya kwihunia tijo ucio ni muciari waria kiugo kiu riu hau niho ndonire ni rejection iria yariho haria kabere ri ndiari ya muda ni ya guciarwo nayo na kurerwo nayo na gukula nayo na kiugo kiu ni kianditohire muno tondu mutumia ucio akinjira ri yazin ndahataraga riu ucio ni uria werwo na uria akioya kiugo kiu na uria ni ndekua kwa ndemena muno no ni hari macio mothe ni no ndaroraga tondu ndamenyaga atiriri kuri wega kana kuri uru ri nie njuyu ucio no gandehire thi no koguo nie wendo wakwa hari eri ndwakuaga wariukaga oro hindi ukindehera rumena nie wakwa wariukaga oro hindi muciari riu no nie ni ndeyuragia ngeuria atiriri kuringana na macio ndiragerera ri kana macio mami angikimenya ngirakorwo ngigerera ri no akorwo agikena ni mwana wake agikorwo akigerera macio ni kuri maundu agiro no ukorwo kiuria mwana wakwa no nyende akorwo akigera maundu ta mayo uguo no angikoro we nona atumuka na kanwa kona ni mega ri nona nita kiundu kiu ikiriria mwana gia gukura nakio na ni hakinyaga handu ngona riu baba ni riu my dad ayuka nigetha apasi ri kira na gitumaga riu njigwe ndakwa ngoro biu ri my dad ayuka upasi ni a sifaga bia besha sifaga nigetha gure motorbike na hindi yo gisifa besha cio nigetha agure motorbike ri ni hindi ona ithe tumaisha tukiritu wega ni ndarire muciari wakwa ni ndamutira state muno my dad na ni ndamwirire nie besha ciakwa tondu ni ndiraremwo ni kuigira besha ri ni ngugutumira besha ucige bengi yaku ndabatara ni ngagwitia no ndukareke mai mama menye hena ndia icio hayo ni sponsor riu icio ni ndiraheyo ni sponsor na iria ndirathie nona hindi yo ndina sponsor ndi mundu ari mundu mwana muturiku hindi yo tondu na ngispoilwo uguo ndira spoilwo ri no ndirathie umaraya no ndirathie ezi nie kindu kia mbere ti kumwenda ndamwendete ye niwe wanyendete koguo rona ngoro ciakwa na ni riu kindu kira riu ndafuataga ri eti bia riu nie hakiri ciakwa cianyonagia ni bia okay hakiri ciakwa ciari bia so ndionaga na ciake cikinjigana tondu ye gutire kindu atakiheaga na ni hagikinyire riu hau ati mami ni egukiaria miario teyo na ngikiganira ni undu ucio na hagiuka undu ni my dad ni agikinya handu besha shida mutumagira ni organiriria ni agona motorbike na agona motorbike yo niyo ya muninire na kiundu kiu rikingia hakiri muno nginya umuthi ngona tare ndasababishire kukia baba tondu besha iria ndamutumagira itiari besha cia kirathimo na ndamutumira besha agura motorbike tondu ni ahoire na kinjira reke huthire besha cia kunyongerera hari cia kwa na agikondo na ihenya nacio ri
ngagucokeria hindi ro gacibata gacibatara na noguo gwagithire na hindi yo akiruta mirutire yake wira ya nduthire nduthi ni amugwirire na agibunjika kuguru abunjika kuguru akiohwo cuma na hindi no roho cuma ndire Mombatha oho cuma ni ona ndiyo kubunjika no kuthimu ndakihorirwo na ngimenyithio no ndire ndona baba itu na mieri 6 ni yathira ni athie kuto cuma ndire ndamona kuguru nikire na haha athie kuto cuma ni hori warigirwo ni stroke mwena ucio arigwo ni stroke ri my dad kuma hau uguo no kirakirire ndahotire kwaria ringi na hayari iringa irito tondu hindi yo ni ndiganire na sponsor na mbeca iria ndaheo ni sponsor kurigana iria ndahetwo ni sponsor ngathi ngahingura wira wa kwendia kindu gigwitwo canga na njohi iho itagwo ya marua ya miru riu koguo riu ndiraikara maisha makwa riu ni nie na muhuko wakwa nanie ni kiria njohi iyo niyo muthuri wakwa tondu niyo ndakiriaga na niyo ndatumagira aciari mbeca nayo nacio koguo hindi yo my dad oka nginya hindi no ahurwo ni stroke nie ni ndathaithirwo muno ni ndathaithagwo muno njuke kiria njuke mucii njuke nyone my dad no ndingiahotire tondu wira ucio ndarutaga wari murito tondu ndungitigira mundu utuikete ni wa mutigira no nginya rigia na ithukia tondu wira ucio ni mukugiana na borithi utari mwene wira ucio ni mugianaga muno na borithi ni ukora nginya mundu ringi wa wira ni utigire mundu wa wira ni ikirio theinie nona ndungihota ati no thie thabari ni ukota kuruta mundu na wira ni mukomu koguo ni ndaprefaga ni reke ndute wira reke ndimatumire tumbe mbeca na reke ngwire wira wakwa ucio wira ni waheaga mbia nyingi piu no wathirire hau no githirira my dad kuma arwara maundu macio mambirie kungucia na mucii ndwaria baba ya ngucirie na mucii na wira wakwa ugithira wa njohi na wathira wira wa njohi ri ni yambindire kuma ndario ni thina muno Mombatha andu hakinyite nginya ngaiaga irio nyumba ciene irio cia kurienda na ni ndocokire ngiona riu maisha ma Mombatha ri na ezin riu baba hindi no arigwo ni stroke ndaikarire atakuite atapasite apasi riu ngiona riu muturire ta wakinya mwisho na ngicokoroka na mucii ngiciria ni no njoke na mucii at least nyone kana nigo na ndiracoka mucii ati mucii gwitu ko ndingikinya tondu ni ndiramenya kindu kia mbere ndire na mbeca ndathie nacio ni mathina ndatwara na kwina ciana koguo ni ndathire ngikombora nyumba mwena wa Karatina na ngianjia maisha makwa kuu na ona korwo ndiakimenyerete riera ni ndakiriganirwo ni riera ria guku riu ni ndamenyete riera ria urugari nging'ang'ana na wira wa irabu na ngitobora ngiona ni mano no hotane na riera ria guku na nirio ndakirire kuringana na maundu macio ndekaga gukorwo matari thakame-ini ma umaraya ri niho ndakirire ngiuga atiriri kindu kia mbere ndingicoka umaraya-ini na ndingiruta wira ucio ringi wa kwiyendia tondu ndwari thiini wakwa na neho ndeciririe no njethe wira wa nyumba na ni ndutangite micii iganona na reke njokerie Ngai ngatho tondu thutha wa macio mothe maingi ndanahitukira ri ni ndakoretwo ndina muturire murito muno tondu ndire ndaikara muno nyandikitwo wira wa nyumba ngaikara muno ri ni 3 months kana 2 months nie wanagenia umuthi wanagenia kiroko marakora makwa manyonagia ti guikara hau manyonagia ni guthie kindu kiu gikahinyagiriria muno tondu ringi ni ukaundu tungiaririe na gathire no hakiri ciakwa cianjuragia atiriri korwo ukire wega woka wanjira mahitia makwa ri ndi mundu mugima ni ingierewa na twari undu ucio no eke atia akorwo ni mehia ndirakweheria ri wagirwo ni kunjira nigetha tureke bice ucio thire no ti kuka kunegenera ndina murigo wa gwakwa uria ndurite nguite ndina murigo wa ciana ciakwa ucoke murigo waku naguo no woka ni wanjigirira ndikohotaniria na thaici reke njuge ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni haria ndi ni njikarite ndina mwaka umwe niguo ndirathi kunina na ndingiuga complication ndina cio thu mushara ni sawa mushara withi no ndingiuga complication ndina cio ni wacokire kuhonoka nigetha werire mehia macio wekite hau horo wa kuhonoka ri reke njuge na ndindataukwo ni kuhonoka niki tondu ni honokaga to muthi na ngaho ni nguhurira pastor na ndimwire ni ndirenda gukurwo ni maundu mana ndanahitukira kana maundu mana ndaneka na ngakorwo ndina irinda rito muno ni maundu mana ndiragerera ngamwira atiriri na ni ndirenda kuhonoka na ngahonoka kahwera ngahonoka no thutha wa wiki imwe kuringana na ndeka ihitia ri ngona ta ndio mundu mwihia riu na ndirigirwo ni kumenya atiriri no wende gwikwo deliverance no ndimiende muno tondu ni nyonaga maundu maingi tari maria makuma kiambiririo giakwa manyumaga thutha
Okay, nĩjue nĩ tũgũbanga ũguo nĩgetha ũtuĩke nĩ wekwo deliverance na rĩu ũhonoke gĩa biũ na ũkũrwo tondũ nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ gũkũrwo na kĩndũ kĩu gĩothe nĩ ngũ-organize. Ndikana no ũmaidi kũheana namba yaku ya thimũ na gũtuĩka hihi gũkĩrĩ andũ a gweta hihi makĩhota gũ-counter attack kana ũkuona atĩa? Namba ya thimũ ndingĩthũra ngĩheana tondũ namba ya thimũ ĩkoragwo ĩrĩ raithi mũno tondũ thimũ nacio nĩ ciaraithicire maũndũ no ũhe mũndũ wa namba ya thimũ na agũthumbũra block. Koguo rĩ namba ya thimũ no heane ndĩrĩ na thĩna. Okay, heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0100 36 88 77. Nicokere rĩngĩ. 0100 36 88 77. Okay. Ndĩna ma wahoerwo ũnderivwo na ũgerere process ya ũkũri. Maũndũ maku mothe nĩ mekũrũgama na nĩ ũkũgĩa na thayũ na kĩhurũko tondũ kwa Ngai gũtirĩ hathara, kwa Ngai gũtirĩ ndũngĩikara kwa Ngai ũthĩne, ndũngĩikara kwa Ngai maũndũ marĩa wekĩte tene matindae magĩcokera hakiri-inĩ ciaku kana gũkũgĩra tondũ you really need the program ĩno rĩ nĩ ĩrehaga nginya ũkũri ĩtagwo feature tu na koguo mũthenya ũrĩa ngũkũhũrĩra nĩ tũgũbanga na mũthenya ũngĩ nĩgetha tũgerere process ĩyo na nĩ ngwĩhoka Ngai witũ nĩ egũgũteithia mũno. Thank you so much. God bless you nĩ ũndũ wa kwĩitũrũra tondũ tũtigũgĩbangĩtio ũguo na ndigũkĩũĩ na ndigũkĩũĩ ndũrĩ ũra take process njega ya kũhonoka na gũkũrwo no nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩtĩkĩra tũthiĩ process ĩyo ihinda rĩkinyanĩre. Thank you so much. Thank you. Okay.